posti kena uranjira ndikari horo wa ndogo yakwa uranjira ndikege wewe Mihaka no uramiona atia wewe ikiragwo no Mihaka no ri Mihaka no yuka tita constitution ya Kenya Kenya ni nyandike wakira ha ukohwo yes wekona ugekona no gukuri uri ino ni free world riu mundu aratwarwo ni thamiri yake kuri kindu tugaga what are boundaries Mihaka niki yes a boundary is a clearly marked line ni kamwaka kau gakoragwo kariho thiini waku riu karia gakwiraga ni wakira ni kaundu kari thiini waku na kariho kuo thiini waku ni uramenya ati ingira mundu uyu o ni ndahitia no urege kuiga mihaka iyo uthiukirite kana ingikondu kana ingiikia post ino kana ciugo ici ingi ciandikira mundu thimu-ini ni ndakira mihaka ya ciugo kuri maundu maku wiragwo ni ngoro yaku ni makwa personal ni tundu twakwa personal ona tutitwikite twakuma kuri andu no ngithio tuikitie ukamenya ngoro-ini yaku nanga ni ndakira mihaka na wandu aria makwanjia kureact maganjia gukuonia nyukirire ki mihaka no na ukaiga atiriri ngirire naki is personal no thiini waku ni ui tugaga hau hangi ingienda kwira mwiroreri angithoma buku ino ni ekuona what constitute a boundary niki ni mitiriko yakaga mihaka one tugaga number 1 values niki wendete niki wikiriire kia bata muno niki priority values niki wonaga kia bata muno muturire-ini waku taru besa ni tukuga besa no ningi ni besa ndicioe na njira iria njega na ndicihuthere na njira iria njega again values uria ngucihuthira ndaciona no uria ngwenda gucigwatira ni ironania undu uria ndite taru ndungithie urage mundu ni undu wa mbeca tondu ni uvaluate muturire wake okay ndakunyita yes ni utite muturire ucio koguo ndungihota kumunyita mukonjo mutunye ni utite muturire koguo value number 2 kindu gia keri kiria giakaga mihaka muturire-ini wa mundu ni kindu gitagwo convictions uiguithitio atia muturire-ini uratura niki totira tukirwa atiri ni aciari aitu mwitue mundu witue mundu jiheshimu uheshimike icio ni convictions ikoragwo iri thiini witu tugikura undu wa gatatu ni kindu gitagwo choices ni muti ungi nyumba yakagwo na miti mingi muthithinda anga muvau koguo kwina values kwina conviction kwina choice tondu kiria wathura kionanagia kana ni uri mihaka. Thank you nigu tutaudira maundu mau haya hakinya ni guko ngenda-ini ri online character ya character ni kiuga ndire personality cia nduri icangagira atia uhoro ucio wa mihaka ukiruka to kaige tuonaga ni umwe andu ametagwo sanguine acio mekora ni twikire oi ni post ni vire na yathi wageria kumikinyira ri riu no kamenya tiriri anga ni ndaria muno ni ndauga muno ndikwagirio ni kuruta internet ndiriganagirwo riu no amenya uguo waikia ndikariganirwo urenda kukaniriri icio twitaga personality traits ri mundu gukorwo emenyete atia na akamenya ha anga ni ndirathie ndakiruki ni ithakagira muno kuri personality teno sanguine icio tugaga kana andu aria extrovert ni mendete gukenererwo ni mendete gucangiriwiro koguo ona ni ekire kaundu ri okaga ikitie agiciria thi imwetereire imuhurire ruhi no ndaramenya mwena uri ungi kuri mundu urarora uguo akaigua uguo tiguo tori andu matinda makiuga kiroto giaku ndugakire kila mtu kuri mundu ungira kiage gukinyanira tondu nake sanguine akoragwo agiciria always at the center of the world and the world is waiting for them to cheer them. Attention ni patia ni mendete attention no nake ni akenagira andu muno koguo uguo akenagira ri esiragia ni bwana akenagira yes nake hari ungi ukuigua atiriri oko ni introvert undu ucio ni wakwa personal no nangitua kuikia internet ri akauthima agaikia undu uria oi otimu na ni athimaga ni analytical ni ageragia guthima undu wathie ri amba kwiyuria undu wathie ri uguthia atia mwena uri ungi akauga aca nguikio na ndiguikio ni analyze no sanguine oyaga ikiti uyu ona ndego acoka weciria yathire kuri ungi nake ugaga ndirabatara guikia at all kire mbati guikia hau no ri andiko ya bibilia ucio ru maundu make personal
ndangĩikia koguo nĩ tũrenda kuga atĩ personality nĩ ichangiaga boundaries ũgakora kũrĩ ũrũgaga akamenyaga nĩ arũgire arĩ mũico ũrĩa ũngĩ korwo no ahote kwĩmenya rĩ aimenye rĩ enjierewe rĩ nĩ arĩthiaga gwĩka akamba gũkira akeuria atiriri ni batie gwika ũũ nĩ ndakwete story ndwe ngĩkona mũndũ mena nĩ mara expect kana nĩ matuonirie kana nĩ mekirie atĩ ndirauga nĩ ũru kũndũ mũndũ ũkĩonaga ũguo hihi noguo nĩguo endete no harĩ mũndũ ũyũragia atiriri ndeka ũguo rĩ ũndũ ũcio wĩna maciaro marĩkũ ithe ndiamenyeka mũno tondũ twakwa kana kauga nĩ board kana kauga no we hau tukenanire nake no urenda kuri mũndũ tangiuga kuri mũndũ ũngiuga koguo kwĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo na ũhoro ningĩ wa gũkorwo devices ici na digital nĩ tũnyitire mũno ũrokĩra nayo ũratinda nayo ũrarĩa nayo wa mbere tugaga ndũkende kũrĩaga wĩna thimũ yaku hau ndũkende kũrĩaga ũkĩrutaga wĩra nĩ wega gũcreate time nĩ kũrĩa ndĩrarĩa koguo thimũ ĩ harĩa laptop ĩ harĩa icio ingĩ ciĩ hau nĩ tondũ nĩ ũrakĩra mĩhaka it's time for myself devices ngũthiĩ kuona nĩ ngũthiĩ Facebook no nĩ andũ magĩkate no acio nĩ andũ rĩu niĩ ndĩ haha ndĩ treat I'm giving myself time yes so everything else kando na ndigũcokia SMS ngĩrĩa ndikorora mũndũ ũngĩ aranjĩra ngĩrĩa ngwenda gũikara ũguo menyete atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩakwa that's what we are saying boundaries na kũrĩa kũrahĩa nĩ gũtingĩhĩa tondũ nĩ ndĩrarĩa gũtingĩhĩa na rĩu reke nyambe tondũ nĩ ndĩrabatara hinya ona gũkĩhĩa thiĩ ndĩgũteithie ndaga kwĩkĩra na kwĩtreat ndihota gũthiĩ kũmateithia ũngĩkũnyita wega nĩ wega kwamba kwĩmenya nĩgetha ona ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ona kũrĩa online yes nĩgetha wĩmenye ũmenyage personality yaku rĩ ĩkũgucagĩrĩria ku na rĩu ona wemenya tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũgarũra personality yaku but you can tame it no that is the point mũroreri wau nĩguo tugaga no wage tondũ we tuwe we ũmbire nĩ mwathani rĩu taciũnaga makenaga ũguo kwenda gwĩkĩrĩrwo gũtheka makĩkũgeithia makũgeithagia na energy ona kũrĩ mũndũ thiaga gũkũgeithia ũkamba kwehera tondũ ũrĩa ũkĩte no akũgũithie na nĩ mũteithio ũguo kũrĩ ũngĩ nake atua gũkũgeithagia officially ũguo ageterera warie kĩkĩkĩ ũtũmbĩtwo na rĩũmba tofauti na tombirwo nĩ Ngai ũhoro nĩ atĩrĩrĩ no twage kwĩgarũra ũrĩa tũrĩ but we can tame our personality tumĩtĩmaga mbere na kwĩmenya unajifahamu unajielewa nĩguo ndĩ koguo gacoka koya kĩndũ gĩtagwo techniques ya kũhandũ cia kũhandũ personality yaku tondũ wamĩthoma wamenya kũrĩa ũrũgaga rĩu nĩ ũrĩhotaga gwĩkĩra mikakati na ti gwĩkĩrwo nĩ andũ nĩwe ũreĩkĩra tondũ rĩrĩa andũ makehera rĩ ũgacoka default nĩ ũrabatara kwĩyaragĩria nĩ ũrabatara kwĩkagĩra mĩhaka you need a middle ground na number 3 ũtige gũthiaga on the extreme tigaga gũthiaga na kũrĩa hĩndĩ ciothe ũtũraga mũtũrĩre ũhana tarĩ kĩharũrũka ũraikũrũkĩra kwĩharũrũka kũrũ you are extreme hĩndĩ ciothe ũrahandwo ma crisis moru mũno nĩ ũrabatara kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma handũ ma crisis ma hĩndĩ ciothe kũrĩ andũ matũraga kĩharũrũka-inĩ they border a cliff you're standing on a cliff no ma crisis nĩ mehĩngĩcire tondũ hĩndĩ ciothe ndarĩ middle ground akoragwo either nĩ mũkenu mũno kana nĩ mũrakaru mũno kũrĩa nĩ kũhĩa kũraya rĩu karigwo atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa mũndũ ũcio tũmwĩraga atĩrĩrĩ wĩmenye ucoke wĩyethere mĩtĩ yaku ya kanayo teno tũrakĩaria ũhoro wayo nĩguo angĩthe nĩ ekeneire twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tene nĩ twarĩ community nĩ twatũranagia hamwe wamenyaga kwanyina aceke ũrĩa gũthire nĩ wageragĩra hau ũguo rĩu mahinda nĩ macenjetie mũno makĩria na gwĩciria mĩhaka ĩno rĩmwe nĩ ĩrakĩrũka tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ tũtirĩ na andũ real rĩrĩa wĩna ũndũ ũragerera through rĩ handũ ha gũthiĩ kwĩ Dr. Ann tondũ nĩ mũratari we ũreciria aya me online nĩ arata kĩũndũ kĩu gĩa kwĩyuma community ya ma ĩrĩa ũngĩthiĩ he mũndũ rĩ igakorwo online nĩ kĩracangĩra mũno mĩhaka gũkĩrũka nĩ racangĩra mũno wangethe tondũ wa rĩrĩ nĩ twamenyerete nginya kũrĩaga hamwe na nĩ twamenyerete kwaranagĩria now the digital world opportunities nyingĩ nĩ ĩrĩ baita nene mũno tondũ ndiũĩ ũngĩnjarĩria ndĩkĩrĩnyaga atĩa tũtarĩ na thimũ ĩno twanaria no ũmenye ithuĩ nĩ twarerirwo gũtarĩ
mundu nake hika ndatumagirwo SMS watumagirwo marua mokaga na mweri magakinya mweri ucio ngejura August mundu igwa akwira ati ni akwendete o May uka activate nigetha ituike ni riu anyway umuthi ni chat niguo ndenda kuga atiriri digital world ina baita nene muno muturire-ini we can't do without it tutingimieheria however ni tukumeta kumenya atiriri niku ingiturekereria kuria gutagirire wa mbere uhoro cio gukoragwo hindi ciothe andu mekirite indo ni kwaria turaria na thimu na kiri ni uraima andu uhoro wa the human aspect of touch the human touch neo reke ndimwire angikorwo twi thino iyo no nginya turikorwo nayo na nikio urona riu andu ni marageria kurehe yundu koguo kurabatara atiriri thiini wa muciiri andu ni marabatara moke na mikakati yao kinyumba ati kuri hindi turi ikaraga thi ithuothe tuigite thimu haria ndiro mutumia ungi online araigaga bakuri ura karia tu kama matagirwo thimu haria ha security nigetha uihurirwo akukaiga haha gwikirire irio mutumia ucio ni mugi aramera atiriri ithaa riri twakinya ria kuria ri ici tiroka na o nyumba nigetha especially twana tutu tunini muno PP1 na ngaginya ndi ona mwana ena mieri 6 arakimenya thimu na TV iyo ni ratuma changi yagamba gakena nena mieri riu koguo ni tukubatara aciari tucoke micii tugie na mikakati ya kugaga atiriri mihaka ya digital yakinya tungianjiriria aya meguku thi tukioguo ri igukura ikacha itu mutugo witu ati ni kuri hindi ya kwaria nacio na ni kuri hindi itari ya kuiga thi twike 1 2 3 number 2 tariri urahoya na ciana hwaini ri ni wega kugaga atiriri horiai thimu cianyu ni kuhoya turahoya tondu muthiete kuhinga maitho kamahingaga na matigaga wona matigia ri o tigwo hingite we wiki makorora hoire na marera Ngai ndureke ariki riu ingeigwo ni wega tumikakati tunini tugucangia the big picture ya muturire undu wa gatatu ni wega andu kumenya hindi no turaikara thi twaranirie hena baita ni wega twi micii-ini twire ciana citu uhoro wa guthutukania content njega neri etari njega thiini wa the devices of digital world tukamathutukanagiria twiragwo atiriri atwakuraga ati ni kuri nyama ya kuria na ya guteo kiugo giki no nginya gicoke miturire-ini itu kwi ya kurio na ya guteo kuri hindi tukubatara kuga atiriri wakora information iteno ri mwana ni arutwo ari o munini ino tigana nayo ti njega tuthutukanie undu ucio ungi wa muico wa guteithia society tuhote kugia na mihaka ri hena bata wa kuririkania andu atiriri ucaragie meciria mangi undu ucio mundu ucio iga haha ri etha riciria ringi ni hari riciria ringi toriri hau tiho muico tondu riu andu maroka makora ati wahitirio ni mundu ri ni ndahitirio ni mundu ngihapiro ngibroku ngihapiro ngiguthithia thi nake akanjagia gwikora uguo. Let us look for a way of teaching our children how to look for multiple perspective of an issue to undu ucio mwe woka mwire atiriri hena undu ungi behind that undu ungi yes and then omorute kumeasure the two na gucene tondu devices ici na online ni kugite na andu mena migambo muno mena voice not experts thini wa maundu mau ini riu aria ri nake mundu munini akauga uguo niguo nio ngojira na niguo tuguthie yes andu aitu ni turute andu aitu ona andu agima twirute na twaranagirie ati mugambo ucio wario ri etha mugambo ungi uringithanie no coke ino digital world yenda kuhuthirwo uria mundu aria thamaki waheo tilapia ngima haha ri uriaga kirio bati urutaga mahindi ukeherio karia nyama muturire-ini wendaga wathi andu wathi andu makiuga undu niguo mwega wathi digital world ria kirio bati kiu utabati ri te kuko kuruta andu aitu na ciana gutigithukania na kumenya how to differentiate giki ndirabatara we niwe waigirie uguo we niwe wahurire mundu ucio nie values ciakwa ihano ngitikitio koguo gucaria another idea that supports my value
hindi yo niguo urekira mihaka ndikagirwo tari kaiyaba mihaka ndikagirwo tari ruthingo ti ruthingo rwa kaiyaba ni muturire ugithii uguo ri ukahotaga gutigithukania undu uri urenda na uri utarenda iyo niyo mihaka koguo twina mahinda ma kwaria na thimu twina mahinda ma guciga twina mahinda ma gukoma. Thank you. Nijue ni psychologist na nijue maundu ma meciria ni ukoranite namo maingi muno. Ndiui kana kwaga mihaka guku kana maundu maya manena-ini ri ni macangiriirie muno thiini wa mirimu wa meciria. Ke nguhe muhano ni twarikanirie hihi na Karanja kana na Wairimu wa nyina wa Njoki na ici kuria online Wairimu ri ari Dubai eko ena ngari ndugu ni haha ri no gukiringithania muturire kugo ni kuri na comparison irarehe kuigwa ndire muiganu niki ingiekire niki itekite ndire muigu you know maundu ta magakuingira kahora ukaingirwo tondu ni urathie media ugakora haya uyu ri aigire biacara nene ngari yake ri igana muturire ona nyumba ri ikaraga na rigiti yake ona ringi ngari yo no ikorwo na ti yake ni kuoire ngari na hau no apos nonaga andu makiposi makahurwo me kundu mundu kwendia guoya mundu ngi akarora akauga atiriri ni ndathireirwo ngai wa ona ni guthii uigue makihoya makiuria ngai atiriri mwathani umenagira ki tondu riri ngania na ngania twikaranagia nake ne ngari iri nayo iyo ni media ni kuthii athiri aposi ringi kana no yake no tukauga atiriri ona iri yake netari yake ri muturire waku ri ni personal hitukira gacira karia ngai witu agwikirire tondu nake agikinya hau ndui kuria hituke no kwa hitukiire kundu kuritu muno no ngero hitukire mauna ndwihotakira koguo nawe ri hari ori ri witikire kiuria gicugutugaga atiriri wiicurie kwiicuria ni kwitikira kwiiuria onokorwo ri na maundu macio mega maria wina mo makenere wikare wega koguo na warutwo mekaga uguo aria me cukuru mathie maikia kaundu ri ni mataraga likes like ndako igwa moiritu atena 230 likes akaigwa uru tondu ngena ngiri ndu macoka cukuru especially after the holiday mathiaga riu guthimana likes wata ukora mwana waku oritu ni hinya akorwo ni hinya akuire ngoro ni depressed tondu nilituma kitu nikaweka hakuna mtu watu one 200 they liked kaundu kau no wonetaga kanini no rigu gicoka gukinya age yake ni karamutwara nathi na no kamu affect ginya gwika atia guthoma na we ni ukuona ni kaundu roguo koguo impact ya the digital world irajia kundu kunene muno gikunyita ni ta o generation o retu ragi hindi irahutio na njira tofauti digital world irahutia o ruciaro na njira tofauti riu we onogikia kindu ndutindo kirora mendekana maikare andurora comment riu comment ciho no uciende ungimaki comment no ndihotaga gukuingira tondu thiini waku wina kindu gitagwo shock absorbers ni wikite ni wikinonete kuici kwingi kuona mengi niguo so otherwise tuguthii tukiranaga o ruciaro rwa affect atia ni digital no on the other side aya nini ni marateithio muno ni digital ni marahota guthoma ni mareka maundu mao the global connectivity ni maranyitana culture ni mara develop abroad culture matuko maya turatura ciana citu ingiitio mugikuna no different colors iki tondu riu mena language yao mena culture yao manyitanagira kundu kuu gwacha ati na tutire kuo riu ukona irio na positive no negative ni irabatara cicungucwo tondu ni iracoka kurehe nginya meciria muno mirimu ya meciria ni irachangio ni no muno ohoro wa guthiaga kwaria andu meragwo atiriri ugithie gukoma ri amba ukorwo na ithaa utaritie na nyamu ino wambe ohorie umige hau consolidate yourself wicokaniririe you yourself nyamu ino ni tukamitiga nyamu ino ni kaigwo thi laptop tutigathie nayo kuria tuga tuthiaga ni tuka a time will come ni tukamitiga koguo tiga kwirigwo ni undu weno ithaa igima tiga kwandikaga SMS tough riri urathi toro angi mameigaga piro-ini ikaga mang'iri ndakenda agokira riu ni waga gukoma so all those things
niyo mikakati iria turoiga twike atia tuhote kumeiga nigetha twi consolidate ourselves niguo ni jo wana deal na issues cia addiction na kaigire tuigwa addiction ni turoraga muno maundu ta njohi maundu ta dawa cia kurefia no twarora ri mitandao ya kiru kana ngenda cia kiriu ri ni kindu gitarahuna ruguga atia ni ta irima ni irima iriku rathira mbere na gwitia umuthi warehe ngania twenda kumenya rucio mwamenyanire atia haya ni turenda thikũ ici na maretwo online in-laws tondu ni wagite ona ndu marakihika through that riu ri tuteithie tutaukwo uria ona mitambo ya kiru ingituika addiction tondu kaige ndigwicia ni tuonete na mwena ucio ithu turona ni ratuteithia addiction ni indo ingi ino yes addiction to addiction ni icio no ino media na digital world in a high level of addiction kuri mundu ikayutondire mundu arakoma na nyamu ici matu iga tukonio ikiblow if you can remember miaka iganona athire gukoma ya connect haria igiage mwaki na niekirite earphones guku ikablast mundu ucio agakorwo ni ahia iyo kariki na umatoro it's actually bordering addiction but akuga atiriri ungikora uraigwa hindi ciothe tondu ri turi menya addiction ino ni turona signals ishara tunaziona ziko lakini hazijakuwa kabisa kama zile zingine icio ingine tumenyaga mundu uri okuri ari mundu ni addicted koguo aya ri ino turathi tukimenyaga no ni tondu ni turathoma ni tureka research ri uhoro witu wa guthoma ni uratuteithia atiriri signals iria ciukaganaga na addiction ni kuri iria universal na iria no nginya ikorwo ho despite the object of addiction utira makania kana ni joy kana ni ki riu teno ri number 1 high dependency could depend na social media could depend na digital world uraigwa na hau thiini utonete utathite Facebook ta we hate na hau thiini ni mehia umuthi nduramenya uria guikaire ndura catch up ona we wira-ini ri na ni mwiritwo mutigoke na cio ri you chip in uthie na hau washroom urore kana uthie handu ehithite ungiona ni wanjiriria gwika tundu ta tu ni uraigwa tindikitwo ri is a sign of addiction because ni wagireirwo ni kumiariria actually the uhoro wa gutara andu counseling kana psychology ya the digital world tugaga atiriri umimanage utuike the master etuike your servant ti ogwogi riu number 2 ungenda kumenya it is now an addiction ni wera ku master iragwitia nyona uka tuthi browse kaba wethe mbeca uingire haha ona ringi utari ugakomba ungikono ni gukomba na ti mundu ratumira message yina nena ri undu ucio urauga atiriri hena dependency iroka it's a signal it's a dangerous signal appearing from afar ungitikira tu kumiona iri kuraya ri uhote kumimanage ri ni uguhota ku escape addiction riu twe gwatine tondu wa riri mitambo ino ya kiriu no iratuthondekera mbeca taguo riu ni mware wa ngetheri na arumiriri yakwa igana ri igira ngiri igana ri ucoke unjire tondu rikia ku ri ni he mundu ukundi hau ikia ku na hena andu na marathondeka mbeca riu nao hau megukorwo makihandle situation iyo atia megwika atiriri ni wira na wira ni wira na tutimenaga wira tondu ti mbeca ti kurenga renga mundu gutega mundu akagwa akamuruta mbeca mondo ndakirwo ni arahitia tondu ti kuiaraia ti kuraga uragire niguo arahuthira kiria nakio no nake ri nie ku develop kindu kitagwo quality time kwina nie kubanga mathaa make ihinda riake aikara thira ni ukumakora maikarite mena kindu gitagwo workspace riu ni hindi aretha likes icio ni hindi aretha subscribers which is okay but then ndegutukania guo na personal time yake Mihaka irokira riri maundu ma matigakurie personal life yaku maundu ma matigakugirie warie na andu aku maundu ma matigakugirie wangethe warie na mwana waku aragwita agikwire na homework na nduraigua tondu ni hindi urarora uria ng'ani augire ni ukugayania mathaa maku maria maundu maku na maria ma wira utuite ni wira riu kwenda subscribers yacio to ni wira utue ni wira he time yawe nayo your personal life umetue ni personal life iyo niyo Mihaka ni aria maratukania tondu hena ngutari nikio turamateithia tondu he matari haya nduriri iyo personal ri
twanona nginya na ni njui ni ti ona nitumite micie thuke tigana na micie nginya andu ni maturathi nake ikinya gwa ikinya nginya mundu akihingura mwana na agiteithia ino ni thabari yakwa na ndiraki na ndirakigia ni undu wonekete ndirakigia twagiire mwana you know koguo ri nginya riu kuri maundu maria tugaga mekagirwo tari mutumia kigia mwana ni undu wa hitho wa private muno no riu ni turona maundu mau nginya mundu agikwo CS mundu tutwarite nginya dieta twiku riu na hau riu kuri riu boundary cirokira riri we urona boundary ni akadirokira uria we ni akiririe yake ne wira we Mihaka irokira hariwe the respondent we ura consume this information we ni wakuga atiriri ni batio asa reke thie hangi okay ni ndehera house uragia mwana stage 4 ni ndiathite kugia mwana ndirabatara reke thie riu stage reke thie keje ningire Ngai ni atuhete miaramano maceceni ni maingi mena maundu tofauti ni no nacio online ni aingi na ni aingi ni nguthie hangi baria ndirauga ni nguteithika ha niho choice irokira choice irokira haha na niko tugire Mihaka yakagona values choices convictions yes koguo na uguo riu ni ukuga atiriri do I need this no you have made a choice is a boundary wena wiyathi wa kuhota guthura kirio kuona na kiria utekuona maitho makwa ri ni ngota kumena atiri do I need this do I need to comment ringi ni mutumia ona ni agire ciana muthuri na agire ciana kiki niki turona hau magathie session ingi irie kumateithia Mihaka irokira mwena uyu ndirokira uria ukirukirie ri tigana nake ni wira and ciana citu ni irabatara kumenya uguo ati mwena uria ni wira koguo kiria nengera ri ndigukioya giothe wholesale ngukioya retail tumeraga ni tugucunga tucunge kiria turoya na nikio tugire umenye nyama ya kurio ya guteo riu hau waiga ndurabatara ri miige kando thie hau hangi uraigwa ni haraka atia haraguteithia undu cio ngwicira hau ni hoka wega ati Mihaka irokira mwena uyu we in control we ura consume taru ungiona ati mundu arakara na ngundi arahura mundu kana kumuruma ri I don't need that ngeira nitutige gutinda tukirora tukiuga Ngai amurumire no yana Mihaka ni raguteithia asa thank you he undu deciria in terms of he andu mena mathina ma meciria ni mandikaga online tari mundu renda kwiruta muoyo na twanona akandika ndumiriri kana ni status ini kana ni kuria Facebook gwici hinda kiri na mundu ngika he ndumigaga ni gwetha ati maundu maingi hangi kinya riu ni handu ta of course ucio ni njui riu ndingi agiteithio ta no we uramukira undu ucio hi ni mundu ui hi ndona maybe status ya mundu njui kabisa ni njui ginya kuria ikaraga ukuhandle situation teyo ati mundu ucio ni akoragwo ekite wega ucio randika ni kugiriria raugiriria I have a problem they are screaming yeah they are screaming I have a problem and nobody is coming to help me mundu ucio psychologist na counselors at the social level ni magireirwo ni kumupick tondu ndagaga mundu umwe gutiri mundu to iyo ni mundu social workers meragwo andu acio matiteanagirio ni ukuroketia ari kana uhote kumu approach na njira njega nigetha tondu kaingi gutuikaga auga uguo guteithio tucoka tukona obituary ni areitire undu ucio nduri na kiguni muturire-ini witu akoragwo akiuga ateithio the best thing ni kumenya how to approach that person uhote kumuruta thina-ini uri ari na agithie social media ni akoragwo ageretie maundu mangi akoragwo eretie andu nie ndirona ta nguyuraga kana ndurage enyara akaigwa ndanateithika kana akera mundu akama you mean you can do that akaigwa ni demoralized riu agekira kiundu media nigetha ndakamenyeke muno ontondo na ritwa ringi ndurarimenya a bring out a bring out sociologists and psychologists mokagira hau na pastors maikoma muwe tutitithagia tukaga atiriri thini wa council ni kuri kindu itagwo confidentiality ati ndeto iria waheyo ni mundu ndukae kuga no ni ri limit ni kuri Mihaka tondu riri ungiuka unjire hwaini ni ngwiyuraga ndawa nyumba ngomaga undu ucio no ndiwige uri thiri ego githie kwiyuraga koguo tugaga atiriri angikorwo mundu ucio ni threat kuri we mwenyewe na kuri andu aria menao ndungiiga Mihaka
tondu angiuga nguthii kumeka uguo othe egugika koguo hau ni tukaga tukauga ona ndagitari no maugaga if akorwo undu uria uri ni ura affect andu angi ni tukaga hau tukauga let us try this. Wow, thank you muno. Ucio ni Dr. Ann Kaguda. Twathi na mbere na kwandihora mihaka ya kuhuthira mitambo ya kiiriu. Na nona mitambo ya kiiriu ituhutitie na njira ciothe thiini wa gwetha mbeca, thiini wa family citu, thiini wa maundu mothe. Na ni wega tugie na mihaka tondu undu wothe ungigikwo na njira ya gukiruka ri ni ukoragwo wina mathara maguo. No ngurikanie cigie mutu wa ngima wa tupike uria ni muci ucenjetie muno ucenjetie mici itu miruge tondu ni mutu uraruga ngima itarabatara kurianirio na kindu kingi. Mutu wa ngima wa tupike uraruga ngima ina cama na nginya we toy kuruga ngima ni muhuthu muno kuruga naguo no tugo ndakwira ngimeyo rirarianirio na kindu kingi ni ina cama. Ni tupike grade 1 sifted maize meal huthu muno kuruga ngima na wena kiria giothe mwiri urabatara gukorwo ugikorwo ugikia karirikana so season ya heho ni wega muno gaikara ugikagia kanyamu karitu thiini wa nda koguo no ukorwo kiruga ngima na mutu uyu wa ngima wa tupike. Na tugakiuga mutu wa ngima wa tupike ni wonekaga dukaini na supermarket area iri hakuhi nawe. Ni tupike maize meal wakorwo gikigura no karuga ngima njegete gutanga na ngima ina cama muno makiria tugithie na mbere. Turaria uhoro wa mihaka ya kuhuthira mitambo ya kiiriu. Ni nayo ni njuri twekorete hau kaiga ri murathie kuria haha urathie gukoma haha niguo twiro ithaa rimwe utanakoma mwathani tuteithie twehori. Ngora tuhutie generation kana hindu ngitwaragi horo wa generation kindu ndathi ngicingiranagia uguo akejuge ainyu na no gukinya aria matariho tutiariho nego ino niko mikora mwakorirwo ni maundu ma mita mukorire na ni marageria muno kuhanyukania nayo gucena na makaviolate mihaka muno ukona hi mutumbi ukaiga ai uria maundu mareka anga gwituka yathire muno ni yathire muno yukugeria gu catch up ginya nigetha ningi gutikoneke tariri ta we out of place riu tugaga atiriri mundu ucio ri ni arageria gu catch up ta riu ri ni kurokire nyamu na ti andu aingi arika rito mamenyire amahitukio TikTok Mogate TikTok yokire na githii na kuratuika atiriri thiini wa mathaa 10 kana 12 within a day a new strategy, digital strategy ni aruto within 1 hour, within 1 day. Even a day is too much. Ukona aria me kou thiini biu ni maramenya the bururi wa digital world uthiaga ugikaga atia ukigarurukaga ni wota kuona mundu riu ni hindi TikTok ni andu ni maumire kou magioka kundu kungi ni hindi araikia tu indo twake na agakena ningi nda mundu atiriri tuiraga atiriri withwe hari ogwikinyira to nginya uguthukania na cio nginya but they are basics the basics korwa ukona email ri au tiguthukania korwa kumenya gutumira WhatsApp ri tigutaru wata guthie mundu nake ungi nake ndaraguthukania nayo ungi nake ni guthie kahora umuragia atiriri ni uronire nyamura turaikirie WhatsApp akauga atiriri ndiiriga guthie WhatsApp ni ta guthie na maguru ni ta thiaga uguo andu makaingira uguo na maguru akati ndiiriga guthie arakuonie tari kundu guthiago unake ucio mwikia kindu WhatsApp ri ndona na mukamuhurira thimu mukamwira arore na turaikagia nigetha tutikae gukumuhurira nigetha tutie kuhuthira mbeca iriku riu nake arauga atiriri ndieregete guthie arona tari guthie kundu arathiaga kundu mucii riu ngurakuga atiriri unake ucio ni araragi riu nakuo matuko maya WhatsApp ni medium of communication na ni njega tondu ono ngenda gugikia mbica indi ndigikagio wega uyu uraragire no uyu nake urenyera muno ri no menye andu aria marenyera muno ndakwirire oro wa miaka 40 edi 45 oro ore mundu okaga kugeria ku compensate tondu turia twekiri atia turia twakuitukire undu ucio thiaga nginya ha undu ucio ni uthiaga and especially the women world ni ukora mutumia ekirire midira nene tondu rirai na ciana ri ekagira ikagucia agitikana nacio riu andu akinyaga mundu akenda gwika atia ngunda kumera atiriri withwe haria we gukinyira and live each day at a time take issues each at a time ni kuri basics na basics iria irabataranika no undu mwega wa digital world wa ngetheri uri kuingira ugie na knowledge yayo ni hotaga guthie kumenya icio ingi
The digital world is very simple. No meciria maitå nä mabrokaga makiuga å ndå å cio nä må ritå no wahingå ka nä å kå hota but by all means ndärenda kwä ra mwä roreria atä rä rä do not become an open book tiga gå tuä ka ibuku rä hingå re atä kaå ndå gothe ka nyå mba yaku nginya tå irio må rä ire kamå kimo rugire no wega nä å gå kena no na tå gacoka tå kaiga atä rä rä andå angä ndateithirio atä rä rä the enemy uses the information you give gå tuä kaga what they don't know they can't attack rä koguo rä ngä koigua må ndå akiuga nä andå mamenete matindaga makä njarä rä ria tarora kana nä we å raheana too much nä å raneana too much koguo tugaga atä rä rä ndena principle ithatå ndä raneanä rä ria tå kä rä kia nä do not become an open book Number 2 nä tugaga atä rä rä do not be quick to open the privacy of your mind umenye ngai atwaire meciria ĩrĩ o ĩria ĩrĩa ĩtangĩoneka nĩ mũndũ niĩ ndingĩmenya ũrĩa ũreciria nĩguo no rĩrĩa ndaria rĩrĩa ndathiĩ kũu nĩ ndaruta ndimaga no keũria atĩrĩrĩ na kũrĩa mekuoya atĩa do not become an open book do not be quick to open the privacy of your mind learn to say no kiugo kiu nĩ very important hĩndĩ ya mĩhaka no kwĩ mũndũ wĩragwo no ũkarigwo atĩrĩrĩ which part of the no is he not understanding? Is it the O or the N? Which part of the no? Kiugo kiu no. Yes. Ciana nĩ irutwo na kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ ti kĩũru. Ti rudeness. Nĩgetha tũrĩkie tondũ nĩnyuĩ twĩna nuthu sekondi rĩ nĩ wega gũkorwo na break ũkoyaga a social media break. A social media break. Yes. Nĩguo. Ĩni ũkaĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩratinda ũguo. No kamĩiga hau ũgathiĩ no keenda no ke ĩka maũndũ mega ĩtarĩ ho ũgacoka ũgathiĩ hau karora no ngũnjĩtĩte rĩrĩa itaima kuo tũngĩkuona kũ niĩ no mũnyone Kĩrĩnyaga ngoragwo na ofici ya Blessed Hope Counseling and Consultancy na nĩ thomithagia Moi University na nĩ thiaga mĩcemanio mĩingĩ nĩ njaragĩria ciana nĩ njaragĩria couples nĩ njaragĩria makanitha ona nĩ hunjagĩria atumia ngamarĩria thengiũ mũno namba yakwa nĩ 0762 308-936 ingĩcokera 0726 308-936 thengio mũno mwĩroreri nĩ ndakena Ngai akũrathime nĩ thengio mũno Dr. Ann tũgeithanĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga nĩ ndageithania nĩguo mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua ndũgakorwo ibuku rĩhingũku ũguo wĩigagĩre tũmaũndũ tũngĩ kĩrĩa andũ matoĩ matingĩhota gũkorwo makĩhurunja tũgũkorwo tũkĩrĩkire tabarĩra itũ hau no nĩ wega nengerie mũhotani witũ cekeri ciake nĩgetha akorwo we mũhotani witũ wa kana harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill ya 570-3131 account nĩ mĩkigo nĩ jaza ciringi nĩ 99 mũhotani witũ wa kana na wa muthia egwitwo atia nĩ mũndũ gwitwo Ann Ngigi nĩwe ũhotanĩire 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ twakinĩkĩria tabarĩra itũ hau nake Ann agakĩinũkĩra na ciake ciringi 300 rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo kana gatithio thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũtikĩrĩkĩrĩirie mũndũ gwitwo Wangari na Kariuki methutha nĩgetha makorwo magĩgĩtwarithia kondi na mbere na hwaĩ-inĩ mũruna wakwa Maina Kĩhumo ũrĩa tũtirithanagia nake ena tabarĩra ya nditimũrano no mũnyitanĩre hau no niĩ Noncizi mwarĩ wa Ng'ethe tuonane mũthenya wa rũciũ gĩa na mũthenya mwega mũthenya mũrathime na thayũ wa Ngai ũkorwo nawe tuonane mũthenya wa rũciũ